ne thirikari ri acio ne marirekagiririo tondu ne korakinya andu gatuika atiriri borithi citingiruta wira wa muthemba ucio nironi nginya maandamano ma Gen Z marakinyite such that borithi ogo mheshimiwa Ikonyaro success yake undu ta kiu oro wegie uharagania githurano kamin mibango ya githurano kana mibango yote it will not happen. They go succeed at all. It has never succeeded. Gutiri higo mogeke olwa define political directions ya bururi uyu no hothiro kuharagania na no that no uge wa andu haria mugite haria mekugera ona ngihuthira mogeke maita 10 kana maita 100 it will never happen. Nduri undu uri uka ucenjie direction yo in fact ana ria mundu agiro no gwagika thaisi no ndire nyita yuthi acio ambiriria kumahe mawira ma kuruta na maundu mangi muno methere maundu ma gwika then wirage rurire rwitu atiriri look mundu uyu wanyu atirira ri thirikari ne ndaraheaga ciana ici cianyu maundu ma gwika riu kuma riria twamurutire twamu impeach na twamweheria ri riu ni urakiona na kianyu uria mathegete mawira-ini. That can be a narrative, that can be a propaganda njega no